na bata bata kĩengei neno ĩngĩ ĩno ya baga ĩtagwo Mũcinga. atĩ nĩ ĩrĩkũ nyama sweet ngwĩciria ya kũhũrwo na siraca ndirarĩa ici cia broiler ndirarĩa cia GMO arĩa wa kienyeji no kuna andũ marahenia andũ atĩ to excel nĩ kienyeji nĩ ĩrĩkũ sweet ngwĩciria tarĩ we ya kũhũrwo na siraca rĩ ũkiona kĩndũ kĩrahũrwo na siraca rĩ nĩ kĩcama no nginya gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega taki no taki koragwo na kilo ta cigana taki nĩ kinyagia nginya kilo 10 nginya 12 no rĩu ũngĩenda taki njega ya kũrĩa rĩ yendaga around 3.5 4 kg kĩrĩa ĩtarĩ ngũrũ tondũ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩkũraga noguo yũmaga na nĩ ũkoragĩrĩra most of the time nyama ya taki yendaga gũikio oven nĩgetha ĩhĩe kahora tondũ ũngĩmĩruga rĩu kaingĩ ũrĩa tũrugaga ngũkũ nĩ ũgũkora ndĩnahĩa thĩinĩ nĩ ũndũ wa kiro icio nyingĩ na nĩ soft it's very soft na ni very sweet compared rĩu na ngũkũ rĩ nyama ya taki ni very sweet na soft na rĩu mwendagia Wanjĩra rĩu taki mwendagia mbia cigana rĩu taki icio twendagia kuma 3,500 gĩthukio not kilo ona ũngĩona arĩa maragũthimĩra na kilo ciũkaga around 700 per kg okay atĩ ndagĩtarĩ harĩ maũndũ maya mothe rĩ megwĩkĩrwo atĩ rĩu gũka wa mbere tũkĩ-educate andũ arĩa mararũgama ndigwĩciria kwĩna mũndũ ũrĩa ũragĩa na conversation ta ĩno ona ĩra attract tondũ ona ndĩrarĩkirie kũmenyera ona kũrũmĩrĩra ona mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩroimĩra matira reason ĩyo tũraria neta tũgwĩka aya matigĩtwo na nja ũrĩa makiuga matirenda gũtirĩ kĩndũ mararora makona kũrĩa atongoria na arĩa marenda itĩ ici nene tondũ ngwĩciria no gũkorwo marĩ haha tũgwĩka atĩ ũndũ ũkũrehe ũroigie incubation ũroigie conversations iria irathiĩ na mbere ũroigie policy either kuma kũrĩ county na kũrĩa ikwara-inĩ maũndũ ta rĩu tohoro wĩgiĩ big four kwarĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba kwarĩ ũhoro wĩgiĩ food security haha no ngĩmĩrora rĩ nĩ ũkora nginya county government iteire ya line na the big four na yet tũrerwo ngirigaca nĩ devolved ngwĩciria challenge imwe ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ atĩ ona tũkiuga ngirigaca nĩ devolved tũtimenyaga nĩ arĩa tũraria tũrauga ona tũtimenyaga devolution ya ngirigaca yaminaga atĩa ona tũtimenyaga devolution ya ngirigaca yagĩrĩire nĩ gũtũteithia atĩa tondũ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩteithia bũrũri ũtambĩte kũmenya mathĩna marĩa andũ menaguo bũrũri ũcio na angĩkorwo nĩ mũrenda gũteithia andũ acio mũratwĩra nĩ mũkũmateithia mwambe mũthimũ makore kũrĩa makoragwo mũrore ũrĩa mekaga ũguo mekaga noguo mũngĩmateithia niĩ ndakũhere example ndĩritũ ndakwĩra niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani ndũngĩambĩrĩria gũka kũnjĩra nyambĩrĩrie kũhanda avocado ngũre macani nyambĩrĩrie kũhanda avocado ũcio nĩ wĩra ũngĩ wahe mũingĩ takĩ nĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ũnjũrie atĩrĩrĩ we tondũ ndona ũrĩmaga macani rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo macani-inĩ macio na he ũndũ kĩtiauga bũrũri ũyũ twĩciragia hĩndĩ ciothe atĩ thĩna no mbia mũndũ wothe aragia ũrĩa tũgũita mbia tũgwĩka atĩa no niĩ njũĩ mũrĩmi thĩna wake ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrĩ market mũrĩmi wa mboga akĩnda ngobu ndarĩ na thĩna wa mbeca cia kũgũria mboga ciyũire mũgũnda thĩna wake nĩ kũrĩa gũtwara mboga ciake na nĩkĩo nyambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ mũrĩmi no nginya one value chain ya kĩrĩa arakũria mũtumia ũyũ auga atĩrĩrĩ nĩ aigaga thungura na nĩ endagia mathugumo ma thungura na nĩ oĩ kũrĩa endagia na nĩ oĩ kũrĩa endagia mathugumo ma thungura gũtirĩ hĩndĩ angĩambĩrĩria gũtahia mathugumo ma thungura atakũmenya kũrĩa arĩkũria ona nĩ auga atĩrĩrĩ makĩra nĩ manungaga mũno koguo atananunga mũno karĩma namo ona thoko akendi market mũrĩmi wa mboga wa Kinangop no nginya muonie kũrĩa gũtwara mboga ciake nĩkĩo athiĩ na mbere na kũrĩma mũrĩmi wa igwa no nginya akorwo akĩmenya waru no nginya akorwo akĩenda kũmenya na itũngũrũ kũrĩa gũciendia ona keketi no igwa nĩ andire itũngũrũ ira ararĩmire itũngũrũ tondũ nĩ amenyaga kũrĩa gũcitwara no nginya mũrĩmi value chain yake amĩmenye kuma ũrĩmi-inĩ nginya ũrĩa kũrĩthiĩ na mbere kũrĩa mbere na nĩkĩo amenyere harĩa arĩthondekera mbeca
Mũndũ mũcio ni ndimonaga nginya kaunti-inĩ. Wa ndũraigua makĩaria to ta rĩu ndageria kũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũgĩtũteithia hau atĩ mũrĩmi wa Kenya rĩ arĩmaga gĩthukio na thithino na kuona kũrĩa arokaga tene no ndakoragwo akiuga atĩrĩ ngendia kũ nĩkĩ gĩtũmaga mũrĩmi wa Kenya kana ona thirikari ile county kana ona national government kana ona ũrĩa kũrĩa tũtindaga ndaugaga ngendia kũ twagaga kwambĩrĩria ta rĩu nĩ wakora county ng'ima nĩ yaheo mĩtĩ ya avocado maheo lime maheo no gacoka ũkoria thutha wa mĩaka 3 rĩ thoko ĩkauma kũ maũndũ macio mothe matingĩkwo tondũ we mwenyewe nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ informality ĩyo wonaga ĩkiriĩtagwo nĩkĩo andũ angĩ mathondeke mbecara gũkũ ndĩrakwĩra ndĩritũ tũngĩhutia informality andũ mangĩhũta gũkũ makue nĩ ng'aragu tondũ matingĩthondeka mbeca koguo ta rĩu nĩwona rĩu ndakwa example twaheana very simple example ya macani na niĩ heana ya macani tondũ macani rĩ nĩ monimaga na marehagĩra thirikari 130 billion per year angĩkorwo macani matũmĩra model ĩyo nĩ mararehera thirikari 130 billion per year rĩ nĩkĩ mũrĩmi wa mbembe atarekĩrwo ũguo nake arehere thirikari 20 billion kana 40 billion per year nake mũrĩmi ateithĩke harĩ ũguo gũkirĩtĩtwo shortage nĩguo arũme mathondeke mbia no nginya shortage ĩno yakirĩtwo nĩkĩ arũme mathondeke mbia arũme gũkũ gũtirĩ ũndũ mekaga na mangĩhũta makue nĩ ng'aragu gũkũ mũngĩthondeka system iraruta wĩra koguo nĩ designed gũthondekera andũ na gũthĩnia ngwĩrire ndĩritũ thĩna nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ ũtongoria tondũ andũ mathĩkaga marĩa thĩni mũndũ tarĩ mũthĩni ndangĩathĩka koguo no nginya thondeke system ya andũ matuĩkage gũtirĩ ũndũ makahota tondũ rĩrĩ twaheana example tũrĩte twarĩtie thĩna wa waru Kinangop itũraga irĩmagwo mara nĩ ngũnia ngani nene gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire tũ maũndũ tena kũrĩa tũrĩ kiro na yo broker cia marigiti ikauga thiĩ mũrĩa na inyuĩ waru cianyu ũkarigwo atĩrĩrĩ kaunti ĩno ĩraruta waru rĩ ĩremagwo no gũthiha waru ici yũke yethe gatuka haha ũũ Koinange titi ĩige waru thihe na cold room njega andũ mũndũ wothe enda kũruga chips akagĩraga hau nĩguo maremagwo tondũ rĩrĩ ĩrĩ market mũretha na ũngĩrora rĩ waru nĩ one of the commodity ĩrĩa ĩrĩagwo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ nĩ available maremagwo no gwethera mĩkawa ĩno waru makamĩrehera hakuhĩ nacio kuma kũrĩa kaunti ta rĩu ũngĩrora mũcere rĩ ũrore kambuni ĩ hau ũguo ya mũcere gũtirĩ ũndũ ũngĩekaga mũthuri ũcio no kũngania onganagia mũcere wa arĩmi agathĩa akaũpaki wega agatwara kũrĩa aratwara a simple concept ĩyo rĩu nĩ ĩremaga bũrũri ũyũ mũndũ mũnĩ aramenya KTDA nĩ iramenya no bũrũri nĩ waremwo no ti bũrũri ũraremwo nĩ kaunti imwe kaunti nĩ ciaremio tondũ kaunti agriculture ĩkĩrĩ devolved nĩ maremirwo na makĩremwo toka rĩrĩ tũthekerere andũ arĩa mararũgama gĩtĩ gĩa ta kĩa president ti mũndũ ũrĩa ũroka ekĩte ũtuĩria tũmahaga ngerekano ya mũndũ wathondekire kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ngui irio ciarĩka marketers magĩũka makiuga ngui nĩ iraregire kũrĩa irio cia ngui agĩkĩhe university tawe wĩra atĩ moke morie nĩkĩ kĩratũma ngui irege kũrĩa irio professor tawe amũririe woririe mwene ngui ĩrĩa yake ka woririe ngui mwene ngui na mwene ngui tiwe warĩa irio andũ aya ũrarora ũkona atĩrĩrĩ maroria ene ngui matiroria ngui arĩ maũndũ macio solutions ici tũraria ũhoro wacio nĩguo Kĩtĩ auga haha Kĩtĩ auga atĩrĩrĩ thĩna ti mbeca mũrĩmi in fact most of the times ti mbeca akoragwo nacio na thĩna nacio andũ acio othe ũrathikĩrĩria ndĩritũ mararia ũhoro ũmwe nĩ tũgaikũrũkia mbeca kũrĩa thĩ maraikũrũkia mbeca ciakĩra thĩna wa andũ acio ti mbeca thĩna wa andũ acio nĩ market ya indo ciao nĩ marĩmire waru nĩ marĩmire mboga nĩ marĩmire kĩrĩa kĩngĩ no matirĩ na gwa gũtwara na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩagaga nĩ market linkage aggregators andũ metawa aggregators makoragwo haha KTDA magwethera macani thoko waru rĩ itigĩetherwo thoko mboga itietherwo thoko no andũ acio mararia ũhoro wa andũ wa mbeca maũndũ mothe nĩ kweli mbeca ici nĩ njũ no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ mbeca ici by the way nĩtũkũmoria mbeca ici mũraruta kũtiga taxation nĩ atĩ ũngĩ mũgeni mũroka gũtwĩra mũgwĩkĩra a Kenya gĩtũcoke kũrĩ we rĩu ũkĩrora twerekeire gĩthurano ĩkorwo nĩ gĩgakorwo ku nĩ mũndũ wanjĩrĩ nĩ arakaraga igua ngiuga ta gũtarĩ ndũĩ na ndĩ entitled no njuge nĩ kũrĩ kana gũtirĩ
ndina kihoto ni ndu aitu ciakwa ugikorwo gietha ki riu ta nyoka biri kuri andu maroiga riu ta kwanyu ni mukorwo mugithura governor MP ke ite ithano kuria county na ukurugongo gite kimwe warora ri uraiguithika ki niki ugukorwo ukirora tone juno mukiaragia mwahurwo na watho tocio atwira ciringi 34 no nginya muri menyana no nginya muri rania kwanyu kuhana ate conversation murathie na mbere kuria matura-ini ihana ate ni kindu kiaigua nderitu nginya hakwa ni ta murimi munini ri kindu kia kingitukenia na andu aya mararugama wambitio president tondu nduguka unjire maundu macio mothe na ni hai kindu kiria ndorete ni no njugi atiriri kindu kiria arimi anini marorete niki uraturehera no uke utuhe 500 muthenya ucio ni tuoka kuigua uri kuga no ungia gutuhe ungia gukinya level itu iria twihori ndirona bata ona no ni ona ndukagora tondu ndi busy ni ire itu ungia gukora mugunda aca ti aido wikaga atiriri riu ti aido ni ndihota gukurugama itagikiba inoro thie ngangethe ndajira atiriri ndige kwikira thumu apples kana kuhe gitunguru mai thie ngathikiriria ni ona TV ni njiganite inoro na kuria ku ni njiganite guthikiriria na no marireho nginya live so ni uri ikara hwaini uthie thuru ona ore kuria kimuri ni menyaga ore ugire ruzini ri ndi mugunda so no ho ndi thikiria itondu wako ni rahusika Laikipia ni ngorora governor witu akugaga atia kana MP witu no ugura urakuhutia atia urahutia atia ingeigua ni aranginyira hari andi na njigwe hindi wengi ni agoka ni ngatiga uria gwikaga ndimuthikirie ndagika ithano uria aroiga ni urakuhutia no uria wekaga ni wene kinderitu urakora arimi aingi nginya itonga ire ci Nairobi gutiri mundu utendete kurima ndagitari ni wene ki tondu wina mbia agikora ni bukuri murimi urakora Laikipia ahandite avocado eke ngi eka 50 mundu ucio niki avocado ni erirwo ina mbia igigwa governor witu ma arafaiti thoko ya njata ya Spain taidu turia thoko Spain na Netherland ya apples tomatomire sample arimi aria othe ndirathie ngira mahanda apples mena hinya na ni marahanda gutwika broker do ya ku ni sawa na Spain no na wewe doka na mginya maigu ndiwe ni ukuhota kurugamira kana twaririria brand riu ona utoka ni guguthura na njuge ndiritu tena why ni urakinyira level yakwa we urenda gutwika president kana urenda gutwika governor well and good ni kuguthura no nawe ri ukanjokeria ki ni ukandeithia kiria wanjirire ni kugwethera thoko ya indo icio ndirarima tondu ni tuturiganirwo ni acio tondu maita maingi tugaga ne thoko cia wa kabukui amwe ni magate angi iria thaici wina governor wina president wina MP magiro korwo magikira murimi atia thaici magiro ni toguo ndagitari auga thoko tondu wanjethera thoko riu mathugumo maya ma mbuku ri maga thoko ni kumaita ni boria njega muno no tungiona thoko kana ya nyama icio cia thungurari mandakwira nginya mundu wi Sunday school I mean pare primary ciana guti utakurima tondu niki ona ngikorwo ndi class 6 ni ndirahota kuona mbia ri mwana ucio na ni agetekira guka haha wabici ya inoro ndagetekira arithia kurima riu icon ni urarima ni ura encourage ni thoko ungithie na guku kuria ndagitari kuwite kagio na kuri ukoraga nyanya cititwo na hindi ugiuka Nairobi nyanya ithatu ni ciringi anga 20 tondu itirakinya ku infrastructure area ihoti njiganu ni gwitu na ndigiteta ni bara tondu gwitu ni thondeketwo na koti arami tina bata na rami no ni atiriri ikunginyira mugunda-ini niketha kiria ndirarima nyumirie no ndo nenda uimiria ri ndatwara ndirendirie gitunguru na kiragurwo giothe to ni ndironire muguri imagine ko gitinaguru na were wagurite warimite guesswork ni guesswork ndwamenyete kuria kendia kuko ni uragire no kuhe kingira ona atakiriri mwendete aria megwitu kwa gutugitagwo kwa miru ni moi itire gukinya ni ng'ombe na umenyo ngikiiga hamwe ni poison itura-ini ona ni ugukora andu ni poison riu twahurunjire kuu guothe nigetha gicoka na ng'ombe yari agathukia iria ona uragikinywa no nyure nyirite ini uru ni kununga arabu menye nderitu kindu kingi thiini wa andu aya mararugama turi ta Kenya kana ni kugie haro kana ni kugie corona no nginya turie so kindu kia mbere ri tuthondekere ithoko ya indo iria turarima tondu hau niho turorete
borogame kenduka kuri we Joyce ati ndakuroro na korwo na wina take wina thamaki na wina mbuku na mbũri cia iria na mbũri cia iria mbũri cia iria nacio iria atia mbũri cia iria nacio rĩ tugire turarora ũndũ ũrĩa ũngĩkinyĩrwo mũrĩmi wothe mũnini na mũnene atĩ no ũkorwo rĩngĩ ona ndũrĩ na mbeca cia kũgũra ng'ombe 80,000 no mbũri nĩ ũkũhota kũgũra kuma 25,000 na ũgakorwo ũkĩnyua iria gwaku nyũmba kuwa mbere wĩgĩte mbũri tondũ ndũrenda kũgũra iria ũgasave mbeca icio ũrĩgũraga iria rĩ ũgakamaga iria haha na mbũri ĩno rĩ no ũkũmĩigĩra ona silage kaũndũ kĩtie kugĩte koguo irio ciaku kũrĩa wagetha rĩ nĩ ũkũhota gũthondeka silage ningĩ igakorwo iri irio cia ng'ombe cia mbũri ĩno yaku kana rĩngĩ ona ng'ombe rĩu right from there irio rĩnyuaga iria rĩega na tũngĩcoka ona tũrore handũ hangĩ ũhoro wa mbũri rĩ ũkompĩte nginya na ng'ombe rĩ mbũri iria rĩayo rĩna value ya igũrũ na nginya ona mwenderia-inĩ nĩ wendagia rĩu iria rĩa mbũri nĩ nyendagia wĩna mbũri cigana thaa ici ndĩna mbũri 20 na rita ĩmwe twendagia na 150 rita ĩmwe iria rĩa mbũri koguo ũngĩkompea ona iria rĩu rĩa mbũri na ng'ombe rĩ rĩna ũtofauti mũnene mũno rĩu no gũkũgũrĩra tondũ igana nĩ mbeca nyingĩ okay tukirora ũguo rĩ iria rĩa mbũri nĩ rĩrĩ nutrition ona nutrition value ciarĩo tondũ nĩ ũgũkora nĩ rĩhonagia ta mĩrimũ ya asthma andũ arĩa mahinganaga mũno ithũri na allergies metaga andũ agathũri andũ agathũri harĩa mũrĩ mwĩnyone no wina make tondũ ndĩrageria kũrora rĩrĩ tũrutanirie kũraihu mũno ira nĩ mbũkũ mbũri ici rĩ na nĩyo twĩtaga mĩgoma njũgũ nyondo nda mĩkamo rĩu rĩ nĩ andũ mokaga gwaku na cuba kana wĩna market wethete tondũ mbũri na ningĩ ũngĩtwĩra nĩ ta kilo cigana ũkomaga per day maybe rĩrĩa iciarĩte mbũri icio ũgũkama kuma around 2 kg o ĩmwe then iria rĩrĩ rĩacio rĩ ũguo ndakwĩra kũringana na nutrition value yarĩo rĩ nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ kũndũ ta mathibitarĩ-inĩ twana tũtũ tũciaragwo twa newborn koguo ũkendagia iria rĩaku kũu thibitarĩ-inĩ no nginya wethe thoko no nginya ũrĩetha no rĩrĩ tiga kwenderia mama mboga no magũraga no nĩwona rĩu ndangĩhota kũgũra 150 hena rĩa ng'ombe rĩa 20 rĩu ndeto haha no thoko na rĩu ũkĩiga mĩgoma ĩno nĩ wethete thoko nwambĩte kwaria na thibitarĩ nĩwarĩ na contract nĩ ũkwamba gwetha thoko nĩ kũrĩ ũgũcemania nao magakũhe contract na still nĩ kũrĩ rĩu kũrĩa ũngĩthiĩ o kũbahatisha kwa nĩ ũrĩkora rĩmwe nĩ ũranyua na rĩu ta lita 40 na rĩu njigua rĩkĩnyiria nĩ kũnora iria ũgũtwara kũ kana ũheanire kana kũrĩendia ta rĩa mbũri ta rĩa ng'ombe okay nĩ gũkũringana rĩngĩ rĩu handũ hogĩte rĩ kaba ũkĩendia ta rĩa ng'ombe kana rĩngĩ ũkĩgagatie andũ arĩa mena ngui rĩngĩ nĩ magĩraga yogurt thaa ici nĩ ndĩrona nĩ ĩrathondekwo nginya yogurt ya iria rĩa mbũri koguo nĩ kuonania ona wĩ small scale farmer ndũrĩ assured na thoko nĩ thĩna mũnene tondũ ona kũrĩa wona ona contract icio nĩ ũrona ũmũthĩ rũciũ ĩgathira to maũndũ maya marahana ta marathirwo kwa handũ hamwe mothe ndagĩtarĩ atĩ onake we nĩ ũkoragwo na thoko ya apples nĩ twĩ nayo contract Spain na nĩkĩo Moi mararĩmire kũndũ kũnene Moi University ndagĩtarĩ no nginya athiĩ kũrĩa kwao marĩme no itũngũrũ ndũrĩ itũngũrũ ndirĩ no ũrĩa ũrĩũka kũgũra gĩthukio na rĩu bahati yakwa ndĩna maĩ koguo rĩrĩa andũ angĩ makĩrĩma na mbura ndĩrarĩma hĩndĩ ya riũa nĩgetha ndaime ũrĩa wĩna mbura arĩkia kĩaga na ni nyendie rĩu nĩ gathako ga kwĩhithĩra na ũrĩmi kwĩhithĩra we ũrĩme na mbura rĩu we dynasty of course tondũ wa maĩ nĩ kũgeria rĩrĩ dynamics cia kũmĩkimbia tondũ waga ũguo tondũ nona nayo investete kĩndũ mirioni 3 yes na rĩu nona endeithĩte tondũ nani nĩ ngoretwo ngĩendia kĩndũ kĩngĩ no irima rĩu nĩ rĩkerĩha irima rĩu nĩ rĩkerĩha ona nĩ rĩhĩtĩhĩte thaa ici ta rĩu hĩndĩ mweri ũrĩa ũngĩ nĩ twendirie Apple kĩrĩa kuma kilo 3,500 ũngĩkĩhũra maita na tũgũragĩrwo na ciringi 400
Kenduta kaka Yeah, 400. Oiga 3,500 kilos 3500 multiplied by 400. 35 dola ka times 400. Na riu ni igetha rimwe na kwa mwaka ntugethaga almost apo 3 cia times. kwituraga iciaraga Iciaraga throughout. Okay, cia kugetha ni icirauta mahua mangi. koguo ni rĩngĩ nĩ maita ta maigana ũguo Tuhe maita matatu mwaka. koguo kĩndũ irima rĩa kũrĩrĩhire na mwaka Ndiguo ndakwĩra. Wakunyonia ũhoro wa kũrĩha manĩki Nĩ gũkuonia rĩu na na wauma gũkũ thaa ithano ũthiaga harĩa kũrĩa kanyama ndũkage kũrĩa Laikipia. atĩ ndagĩtarĩ harĩ maũndũ maya mothe market atĩ wĩna ng'ombe ngiri market waroka kũhanda maguna metagwo atĩa Maguna ngui. yes nĩ thikũ ici matira make nani avocado tumoyo guo maria mare biũ tũrĩa karĩ kanini karĩ kega mũno tũgĩthoma twekĩraga mũthera-inĩ harĩ mũrĩmi wothe kana wa iria kana wake market he kaũndũ njĩraga ũhoro wĩgiĩ create deliver and capture value ta he model yo na mũtikaie ũkaigua mũndũ rĩngĩ agĩthiĩ kũrĩa igũrũ akambĩrĩria na capture acoke thithi ndo no ta ndwara harĩ ũhoro ũcio no neo ũmĩtwa na sinaje ya kũrĩa mwena wa KTD ona kwamba ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩritũ hizo nito ya kunegena ni China rĩ ati indo nyingĩ tũrĩ tũtũmaga ũgũri cia China rĩ nĩ atĩ China nĩ yetheire andũ ao thoko ya indo ciao koguo na makiproduce kũrĩa nĩ makoragwo makĩmenya global tũrĩona thoko kĩrĩa kĩrĩa twagĩrĩire nĩ kwĩyũria rĩ tondũ nĩtũkoragwo na maambassador wĩra wao nĩ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ tondũ acio nĩo ngwĩciria magĩrĩire nĩ gũkoragwo magĩciria ũhoro wa maũndũ ta macio bũrũri ũyũ kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngeri ũhoro wa model weyo rĩ kamodel kau nĩ ndĩkendete mũno tondũ nĩ kamodel gatũmĩrĩtwo nĩ kambuni ciothe thĩinĩ wa thĩ na bona ndĩtũ reason yakwa ya kwaria ũhoro wakwa nĩ atĩ gũtirĩ biacara thĩinĩ wa thĩ ĩno ona ciayo arora marĩ haha ĩtarĩ na kamodel kau thĩinĩ wake ta rĩu Joyce haha arĩ ũhoro wa mathugumo ma thungura na acoka arĩ ũhoro wa iria rĩa mbũri iria rĩa mbũri akwĩra atĩrĩrĩ nĩ rĩhonagia asthma koguo value creation no na already ho ya ngori na ugatĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna na asthma rĩ amwone value creation benefit yayo to value nĩ benefit already nĩ arĩ ũhoro wa iria rĩu delivery rĩ nĩ gwake mũciĩ kũrĩa ekaga atĩ rĩu wenda iria rĩa mbũri rĩ thiĩ gwake acoka kwĩra atĩrĩrĩ kilo lita wendagia atĩa 150 ile model yako ndakĩingĩrana nake kiti ya kwĩra atĩrĩrĩ endagia Apple no ndanakwĩra benefit ya Apple no nĩ aciũĩ benefit ya Apple na nĩ ciaragia ũhoro wacio ĩragwo atĩ Apple per day Anapoade keeps doctor away. Doctor away. Yes. No iwa already nĩ akwĩra benefit yayo no rĩmwe kamwe nĩ mbia cigana kamwe nĩ ciringi 35 to 40 tondũ nĩ inene acoka kwĩra atĩrĩrĩ wenda apples icio thĩ wa mbũgũ apples acoka kwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ inene koguo nĩ ciringi ciana 35 matatu ũngĩaga maũndũ macio matatũ tarĩu ngũhe example ya mũthuri ndoririe atĩrĩrĩ gakioski gaka gũkoragwo igĩte haha nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũiga anjĩrire atĩrĩrĩ gakioski gaka njigĩire andũ arĩa mathiaga supermarket makagũra indo nyingĩ makariganĩra cumbĩ makariganĩrwo nĩ toilet makariganĩrwo nĩ toothpick na to maticoka supermarket megũka haha hakwa magũre indo icio na ndĩmacanji tũbeca tũingaingĩ model ya mũthuri ũcio nĩ ingĩranĩte wega harĩ andũ acio rĩu nĩngiaga andũ atĩrĩrĩ akorwo nĩ kwenda kwambĩrĩria biacara ona ĩrĩkũ rĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ andũ nĩ benefit ĩrĩkũ andũ mekuona kuma gwĩ kĩrĩa ndĩrendia na andũ acio megwĩkora ha na niĩ ndĩthondekaga mbia atĩ to no nginya thondeke mbia maũndũ macio mangĩ mothe mũtũ ũramwĩra gũkũ rĩ macio tigana na mũcio wĩyũrie ciũria icio itha how do I create the value for the customer tondũ customer ndagũraga indo customer agũraga kĩ value benefit reason yaku ndĩtũ gũkorwo na thuti ĩyo nĩ benefit utility tubita economics utility muthenya ũrĩa kaga utility no kũmĩte ũkamĩte tondũ ndĩragũteithia ndĩ na value ya kuongerera
agacoka handu haria andu acio marionaga kindu kiu ni ha delivery system. Riu kila kingenagia na andu ri mundu onaga biashara ya kiti agathia agakobia ndoko wa ikobia the delivery system ndakoro comment value creation na nikiguaga tondu thire wa kobia kiosk delivery system woka wa biashara no ndureyuria atiriri ni benefit iriku kiti agwa kienderia customer ake nacoke wiyurie gwithondeka mbeca te tondu ngikuruta ira kanitha no nginya thondeke mbeca no thiku ici kanitha ona ndu no nginya thondeka mbeca koguo twatigie kuga ira kanitha ebe ya kanitha ejoe tugikiria tuko tugicokereria riu ne ngumuhe consultant free muthuri one consultant gugu kate ohoro wiki specialization to ndaigua Joyce ena mbata mucinga ena mbiata wa kiengei tiguo ena mbũkũ na ena mbũri na ena thamaki na nyoni cio thaka egenereko ciuma nyoni cio thaka ornamental birds koguo nĩ kuonania ena product ithathatu nĩngwenda as a business case ũmĩtehe ena product ithathatu hihi ta mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma gũtara rĩ uguo nĩ athiĩte njĩra njega kana angĩpiki kĩndũ kĩmwe kana indo igĩrĩ nĩguo nĩ ũkorwo ũgĩtũcokeria we nawe waigane apples na no ũrenda itũngũrũ wĩna kĩ kĩngĩ nĩ twĩna thamaki nĩ cia kũrĩa kana nĩ cia kwendia icio tũtũmagĩra nĩ ũndũ wa boria ona itũngũrũ ici rĩ tigo specialize ni kwa intercrop nigetha ngĩrĩmĩra gĩtũngũrũ ĩkarĩmĩrwo April afu gĩtũngũrũ nĩ gĩteithagia kwĩna ng'ombe cia iria ndirĩ ndiciendaga ci wĩra mũingĩ ũrĩmi nĩ mbia ndĩritũ ningĩ nĩ ikũhiũ nĩ mĩkora ya kũrĩa kwa ona ndiendaga ndahatire nginya mai ma ng'ombe betho mere ndĩramateithirie maige ngũrũwe ndũĩ mangĩkĩoya ngũrũwe matware betho ngũrũwe na ngũkũ mwagĩtuĩka mũrĩiaga indo cia andũ o thutha makawoka ũkai tũgũikĩria tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya twĩna nyokabi na enderwo mũkĩhene namba cianyu na ũhoro wĩgiĩ no mwĩna andũ nĩguo andũ arĩa maranjĩtia namba mamenye mwĩna andũ niĩ ona ndĩ mũhiku pio kaimana we wĩna thĩna gũkũheana namba ndĩna mũndũ no namba no tũkĩheane ya wĩra gũkũ akorwo nĩ wĩra ũrenda kũruta no kwenda maũndũ mangĩ ũhotwo mũno tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya